Kũrũmĩrĩra ũrũrũ wa ng'aragu ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgũmĩra kaũntĩ 23, Minista wa ũruti wĩra kũrĩ mũingĩ Margaret Kobia augĩte ministry itiganĩte nĩ ibetwo kĩgĩna nĩguo gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Kenya arĩa mabutĩtio nĩ ng'aragu ĩno. So far, the national government has provided 1.2 Kenya shillings billion for the purchase and distribution of food in October 2021 to about 2.5 million Kenyans in 23 arid and semi-arid lands counties. Andũ milioni 2.5 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu kuma kaũntĩ cia Garissa, Isiolo, Lamu, Tana River, Wajir, Marsabit na Mandera kũratuĩka ituĩka rĩrĩ rĩambĩrĩirio nĩ wagi wa mbura iria iratanya gũkura mweri wa 10 nginya Dithemba, gũkĩrĩkana ibinda-inĩ rĩrĩ aikari aya marabatara ũteithio wa irio ona gũkĩra mbere. As a government, we are committed to ensure that all steps are taken to address the drought crisis in the country. We're already reaching about 800,000 people with much needed assistance in terms of food, in terms of cash support, in terms of water, in terms of acute nutrition support. Ibinda-inĩ rĩrĩ thirikari cia matũra nĩ ciũrĩtio gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria barĩa ingĩbota. Rĩrĩ thirikari yongereire kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 7.3 kũrĩ bonge iria irũmbũyanagia na maũndũ ma ng'aragu bũrũri-inĩ nĩguo kuongerera ũteithio wa irio kũrĩ arĩa magũmĩirwo. That the government is focused on family on the right trajectory towards winning the war against this negative impact of droughts. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩbeanĩte milioni 350 kũrĩ ministry ya maĩ na ũtheru, milioni 450 kũrĩ mbirarũ, kuona ici nĩ gatagatĩ-inĩ ka bonge iria ikinyagĩra mũingĩ na njĩra ya naibenya. Maya mothe marĩ itanya-inĩ ĩrĩa kũbĩtana na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.